gĩtĩ kĩa president. Hau nĩ ma. It is not automatic. Niĩ na njugaga Ruto nĩ ageririe mũno kwĩkorwo nĩ atuĩkire, because we have had very many former deputy presidents kana vice presidents makageria gĩtĩ gĩa president makaga kũgĩa na no tũmatare kwa na Raila Odinga. Nĩguo kana tiguo? No, ithe Jaramogi. Ndauga Jaramogi. Yes, Jaramogi. Jaramogi mwenyewe arĩ vice president, akĩgeria, ndagĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo ndagerie. Ona Kibaki nĩ ageretie, gĩkarema. Gĩkarema. Ona Saitoti. Saitoti nĩ ageririe, gĩkĩrema. Mũndũ ũgwĩtwo nũ wĩho, Kalonzo nĩ ageretie, gĩkĩrema. It is not automatic. Koguo andũ a Mount Kenya matingĩtuĩka atĩ no mahenio. Na harĩ ũndũ ũmwe tũramenyire thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president: it is not strong as we thought. Ũngĩrora njĩra ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ aimpeachirwo nayo rĩ, nĩ kuonania gĩtĩ kĩu ti strong. In fact, niĩ na njuge handũ ha kũheo gĩtĩ kĩa deputy president, kũgĩkorwo no mũhaka mũheo, kaba mũheo ma PSs ma ministry iria strong. It will make an impact to your strongholds kana to your to back home. Taguo no ngĩrora thĩinĩ wa ministry iria tũhetwo rĩ, who calls the shot? PS. It is the PS. In fact, most of the ministers makoragwo marĩ stooge. Mwĩragwo nĩ mũhetwo ma ministers maingĩ mũno, no ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo benefits, they are very limited to the people. Those positions are personal to themselves, ti cia andũ a kũrĩa aumĩte, aca. No wĩna gĩtĩ kĩa PS in a very strong ministry, nĩ ũkũhota gũteithia andũ a kwanyu gũkĩra minister ũhetwo gĩtĩ agacoka akarengwo magũrũ na gũikĩrio mũndũ wĩtagwo PS. To PS actually is the executive officer in that ministry. Yes. Tũrorete kũinĩkĩrĩria na nĩ ũgwetete maũndũ maingĩ ũhoro wa kũrora interest, interest, interest. Gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ tũrorete hihi 70 30%, gũtigakorwo na presidential candidate Mũgĩkũyũ probably, kwahoteka na kwahota gũkorwo na rangia mũgeka na kwao. Hau nĩho nyuma, Njoroge, na nĩkĩo igua ndagweta ma PSs, tondũ no nyende ũgerie kuona prime cabinet positions iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, PS yaumĩte kũ? Ũthiĩ wĩke your own research. Prime nĩ ta irĩkũ nĩguo tũkĩmenye Ministry ya Agriculture, Ministry ya Internal Security, Ministry ya Finance, Foreign Affairs nĩ ĩra qualify? Foreign Affairs. There are about seven. Ndiririkana icio ingĩ. Those are the critical ministries iria cingĩhota gũ transform this country in one way or the other. Ministries icio ũthiĩ ũrore nĩ ama PS. Nĩ gwĩka research, tũkĩonana rĩngĩ ngũkorwo nayo. Ongorwo ti ũguo, ũthiĩ ũrore no CS, tondũ hena kĩndũ president arenda gũ control. So it was deliberate gwĩka ũguo kana kũmathura ũguo mathurire, tondũ hena kĩndũ endaga gũ control. Likewise, in the next government, kwĩkorwo no mũhaka tũkorwo twĩ thirikari-inĩ, na ndirauga Mount Kenya ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna presidential candidate. Tondũ tikuga we are not capable, we are capable. We have very strong candidates. Twĩna Riggy G, twĩna Martha Karua, twĩna Muturi, twĩna Munya, just to mention but a few. Twĩna candidates ta icio inya. Ona we actually ona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Igũrũ angĩenda, ona ũguo akĩrĩ UDA. So you have got about two ladies na three gentlemen, strong candidates, strong presidential materials. No to mũhaka tũkorwo twĩ presidential tũrĩ thĩinĩ wa Ithuĩ njahe kĩũmbĩrĩre. No ti njehe kĩambĩrĩria, tiguo tuĩka njehe kĩambĩrĩria kũu, aa. Nĩ kũgeria kũ understand the nature of national politics. To mũhaka tũkorwo twĩna presidential candidate. No ti kuga tũtingĩkorwo twĩ nake. Tũngĩenda no tũkorwo twĩ nake tuge kama mbaya mbaya. Kama mbaya Mbaya. Ona twaugire ũguo 92 na tũgĩkorwo tũrĩ thĩinĩ wa tũgĩkorwo twĩ na erĩ, no nĩ ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa official opposition party in parliament. Wakamau, thengiũ mũno. Reke Ndĩrenda nyambe- kũnengereria ndagĩka 2. Reke nyambe ngũrĩkĩrie. Kũingatwo tũraingatwo. Ĩĩ. Rĩu nĩguo tũrore haku warĩrie mũikari wa Kangema na warĩrie Mũgĩkũyũ. Nĩgetha njũke hau rĩ, Ũkĩrĩkĩria, ĩĩ. ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, to mũhaka no mone ũrĩa mekũhota gũcira na andũ aya angĩ magĩe na presidential candidate ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ othe na tũhotane gĩtĩ na tuoye thirikari that is coming. Yes. Ũguo ũhoro. Ah, thengiũ mũno bwana Njoroge. Mathaa mombũkaga kũmbũka. Nĩ mathiaga na ihenya, ona ndigũcia ndakorwo ndarĩkia ngwendaga kuga. Tuma hanene. Rĩu no ngĩarĩria andũ a Kangema ndĩmere Wanjikũ tondũ nĩwe ũdeterminaga nũ ũgũtuĩka mũtongoria ihinda rĩrĩ tũrorete na kũringana na mawoni makwa na marĩa makoretwo mena andũ arĩa mena bata wa bũrũri na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa agenda ya one term, ciama nĩ cigũka na andũ nĩ megũka gwetha itĩ. Rekeni tũthuthurie ngano na thawani, rekeni tũrore mũndũ mũno, ti gũkorwo nĩ ũndũ wa kĩama mũno, nĩ ũndũ wa gũkorwo na policy iria agakorwo arĩ nacio na vision iria agakorwo arĩ nacio, ĩrĩa agakorwo arĩ nayo thĩinĩ wa ũtongoria wa Kangema, tondũ no mũhaka tũmenye harĩa mbũri mbugi ya Kangema yatereire mũriha. Tondũ Kangema is very unfortunate atĩ thĩinĩ wa Kangema, Kangema ĩrĩa tuoĩ ya mĩcuki, Kangema ĩrĩa tuoĩ ya atongoria arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa Kangema, rĩu twatuĩkire a laughing stock. No ningĩ tondũ tũkĩrĩ kuo, Kangema no mũhaka ĩcoke harĩa yarĩ. Asante. Thank you. Thengiũ mũno wa Kamau nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ ũndũ wa kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ na gũtũthathaũrĩra ũteti wa bũrũri tũmenye tũrorete nakũ ũtoĩ amenyagerwo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Asante sana. Asante mwĩroreri. Thank you Ũcio very etagwo much. Alex Kinyua wa Kamau, nĩ mũteti mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na no mũteti kũrĩa mwena wa Kangema, nĩwe uma mũgeni witũ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we twatwarana nawe o harĩa wĩngĩrĩire kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa ici.